Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Neri wa Irimũ wa Karanja, nĩhonokete. Ithomo rĩa kerĩ tũkĩrĩona Athamaki wa mbere 17. Athamaki wa mbere 17 kwanjia 8 nginya 13. Kei tũthome angĩkorwo nĩ muonete. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmũhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Nake mũtumia ũcio agĩkĩĩra Elija atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe, we mũndũ wa Ngai? Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake, akĩhaica kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga amũkuĩte, akĩmũkomia ũrĩrĩ wake we mwene.